Wa mbere nindira advice andu akuma Nairobi mamenye tutiretekera guka gukuo wana guku. Mamenye mboco-ini ni gwitu na ti special. Wa keri nindira advice andu aria turi icagi-ini turie maguku na maburi mweri uyu. Nigetha andu a Nairobi magiuka moke magure ciao tiguka kuria iria tuturite turiithitie. Wa gatatu nindirera andu matikeime ni undu wa Januari. Marie biu kiria meigeire ni makamenya kuria makaruta school fees Januari. Wa muico ni kuria nyui yothe. Tunyue biu tagurukio na twahota kunyua tutari na nguo ni sawa. Kuma mai, chai, karia, thonda na njuithi. Kenyu we wibangite atia na mweri uyu wa Dithemba? Kiu ni kiuria kiega muno muthee. Wa mbere ngwenda umenye ati mweri uyu ni wa maombolezi na mathiko ma mbeca. Kuu ni kuuga ni mweri nguhuthira mbeca nyingi muno iria ngoretwo ngisave mwaka uyu wothe. Koguo ni wiigeire kanyamu ga kuhuthira wega biu? Ndiagitie kindu ciringi 70 na no ndirathie na mbere na gusave. Ciringi imwe nginya 70? Na ndirenda cikinye na 3 nigetha ithabu riakwa rikorwo rikiingirana wega biu. Tondu bangite atia na atia? Ndina maundu maingi muno bangiire mbeca icio. Kuma kumanyua na straw ngimarutaga na toothpick haria kambe guka nginya kumatesa na swaga guku mtaani. Urenda gutua mbeca icio ni cigakuigana nginya hindi ya kurugia mwaka? Ici ni mbeca nyingi muno. Tariu ungitua gutara thwiti cia ciringi 3, njugu cia king'ori, tungumu 2, kajuici kora ga 10 na kina kiuguo. Ukona andu nginya makinjita ngavana guku ni uria ngakorwo ngiuga. Na mweri uyu tondu ni wa kuheana we wibangite na ki? Hakinya ni kuheana ona nie nditigitwo na thutha. Ndina maundu maingi muno ndirenda kuheana mangiteithia andu na Dithemba ino. Maundu ta mariku uguo? Wa mbere nindira advice andu akuma Nairobi mamenye tutiretekera guka gukuo wana guku. Mamenye mboco-ini ni gwitu na ti special. Wa keri nindira advice andu aria turi icagi-ini turie maguku na maburi mweri uyu. Nigetha andu a Nairobi magiuka moke magure ciao tiguka kuria iria tuturite turiithitie. Wa gatatu nindirera andu matikeime ni undu wa Januari. Marie biu kiria meigeire ni makamenya kuria makaruta school fees Januari. Wa muico ni kuria nyui yothe. Tunyue biu tagurukio na twahota kunyua tutari na nguo ni sawa. Kuma mai, chai, karia, thonda na njuithi. Kai ukoragwo na uru na andu a Nairobi tondu wa mokirira uguo? Ni mamenyerete uru onao. Mokaga tukamokirira iti, tugakoma iti-ini o magakoma itanda-ini citu, hau ni matukuaga wana muno. Koguo raundi ino ndirenda mamenye twira nda yao. Na tukirikio kwenda kwira atia eroreri? Ngatho nyingi ta muthanga wa iria ni undu wa support iria mukoretwo mugituhe. Ngai aramurathima na muthie na mbere na gusubscribe na gushare content itu. Na itanarikia ni ndirenda ku big up Joseph Mwathi na David Ndiwa, ndimere twi hamwe pio. Ni thengio muno Kenyu ni undu wa kahinda kau watuhe twaranirie nawe. Ni tuguthie na mbere tugigwethaga nigetha tu update uri urathie na mbere na mweri uyu wa Christmas. Hau ha kahinda no ho tutekugwatanira tondu ndithiete nigetha ndimuhe. No otherwise mwabatarania mawaitha makwa nie ndikuo. Mwiroreri wakwa ngoragwo ngutamburite ta kindu kingi. Angĩkorwo ndũsubscribĩte, rĩu nĩ kahinda gaku ga gũsubscribe. Ndagĩka reke ngũhe sekondi 5. Nĩgetha naniĩ rĩu thiĩ cuguri. Nĩ wa subscribe? Ngai wa muoyo akũrathime.